Aciari twĩ hamwe, twĩ hamwe, nĩ mwakena nĩ gĩa kũgũrũ kũu, nĩ mũkwenda kũgeithio rĩu nĩ mũtumia wakwa, nĩ mũkwenda kũgeithio nĩ mũtumia wakwa, mũtumia wakwa, mũtumia wakwa. Beti Sawa. Maraigua, maraigua, maraigua ũiru nĩkĩ, maraigua ũiru matwana na mwendwa wakwa, kaĩ twendana na mwendwa, mekũigua ũguo maraigua no, maraigua, maraigua, maraigua ũiru nĩkĩ, maraigua ũiru matwana na mwendwa wakwa, kaĩ twendana na mwendwa, mekũigua ũguo maraigua no. Wakwi makofi ya Beti Esawa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ, nĩ tũmũkumie Yesu Kristo, ũnene wa Yesu ũroka. Njĩtagwo Beti wa Maina na nĩ niĩ mũtumia wa Wamũmbi. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho kuma ngoro yakwa gĩtina, tondũ nĩ inyuĩ mwathire baroti-inĩ na wendo mũingĩ na mũkĩmũhe kura, mũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na mwĩre mwathani amũmbĩre ngoro ya kũmwĩtigĩra, nĩgetha akĩmũtungata amũtungatage kũringana na wendo wa mwathani. Kĩratũ kĩu kĩngĩ ndoka nakĩo nĩ ta kĩa maitũ wa kaũntĩ ya Murang'a. Koguo ũmũthĩ ngwaria ta women rep wa Murang'a, tondũ ndamũrehe gũkũ ta mũjumbe. Ndĩmũhoya aciari na gĩtĩo, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra gĩthomo kĩanyu na ciringi 1,000? Nĩ mũrĩtĩkagĩra kũrĩha on time? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mũjumbe wanyu na arimũ anyu mũthondeke macukuru manyu? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ciana cianyu? Na wa Mũratha, tondũ no akiuga anga ithuĩ twĩnaga akaina panju ndiũĩ nĩ ndũ, nĩ wa Mũratha ndainaga ihiga rĩa terema nĩngwĩhitha harĩwe. Na ngũrũ wa Mũratha, we nĩ ũhikĩtio nĩ mũtungatĩri, niĩ ndarĩkia wĩra wakwa ngatuĩka mũtungatĩri, koguo niĩ kũnyona tarĩ mũtumia wa mũtungatĩri njũkĩte wega mũno. Ndĩmũhoya aciari wa Mũratha uma haha, na he tũmaũndũ twĩrĩ ndamwĩra angĩamũtarĩria. Ka mbere, mũnyitĩrĩre ciana cianyu, mũhoere ciana cianyu, mũmarĩrie ũhoro wa drugs, mũmere matigane na drugs me macukuru-inĩ. Gũka mbara ya kũrũana na njohi, mũkarũanaga na njohi mũtegwĩtigĩra. Athuri aitũ mume njohi-inĩ na anake aitũ mume njohi-inĩ, nĩ mũkũrũana na njohi mũrĩ othe hamwe. Gwakinya nĩ mbara ya kũrũa na bangi, mũgetĩkĩra kũrũa na bangi mũrĩ othe. Njoke ndĩmũhoe na gĩtĩo, airĩtu aya anyu anini, ĩtĩkĩrai kũmarora na kũmarĩria. Kũrĩa news-inĩ tũrona ũrĩa airĩtu maroragwo nĩ arũme. Wasichana, mimi niwaombe kwa heshima, mtu mnapatana na yeye kwa dating site, achana na yeye. Kukatiwa sahi unasoma, achana na watu. Our vijana, they are very handsome and they are very good, but their girls are elsewhere. So nyinyi mukisoma, tell your classmates, the boys you are with in your class, that wewe si wangu. Mwambie wewe si wangu, wewe si wangu. We must begin to end relationships in school. Na nyinyi majamani uombe kwa heshima, tumalize stories za relationship in school. Aciari ndĩmwĩhoe ndĩmũthaithe, airĩtu aritũ me college, akũrehera gathimũ ndũkamwĩrage maitũ ra thimũ, mũragie gathimũ kau ararutire kũ. Nĩ twanyita kinagia hau? He karwĩmbo na niĩ ndigũkaina, njiguaga Mũratha akĩina, no niĩ ndĩ mũhonoku, kainago ũnjĩraga nĩ ũnyenda kũngũrĩra nĩ ndarega. Magũrĩrwo thimũ nĩ sponsor, nĩ mũkũmera matigane na ũhoro ũcio, nĩ mũkũka Nĩ mũgũkania airĩtu anini gũkoragwo mena relationship na athuri acio akũrũ? Nĩ mũkwarĩria ciana cianyu? Na ndĩmwĩre tũirĩtu anyu ona anake anyu mena thĩna. He mwanake warĩkirie form 4 athiĩ acaria wĩra agĩcemania na mũtumia no mũratha no kũheaga icio mũtumia wa mũtungatĩri no kũnjĩraga ũhoro wa mũtumia wetagwo wa Kivinya ũrĩa wĩinagĩrwo mama Kivinya kwa heri bye bye. Nĩ mũkwĩra anake aitũ matigane ndũgũ na atumia acio akũrũ? Nĩ mũkwarĩria ciana citũ? Ona twathomithia ciana citũ na twĩke maũndũ mothe twage kũmarĩria ũhoro wa discipline, twage kũmarĩria ũhoro wa mũtũrĩre, tũgũkorwo tũgĩteanga macio mothe tondũ ta mũirĩtu ũcio ũroragirwo na aratemango ararĩ wa university, she had excelled in education but araninwo na kĩroto gĩake kĩrarega gũkinyanĩra. Ndĩmuoe na gĩtĩo mũnyitĩre ciana cianyu na mũnyitagĩrĩre kĩrĩa gĩthomo kĩanyu. Mũciari wĩ haha ũrathomithĩria ndĩ ndũkeire Ngai egũkũrathimĩra hau. God honors humble beginning. Ndũkanyũrũrio. Na kama wewe unasomea day school usijisikie ukiwa lesser student. Hawataitisha certificate ya shule, wataitisha certificate ya your performance. Work hard and excel, and the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mwĩrutanĩrie mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Aciari tũrĩkie na kuga tuonekanĩrĩre baba nao tũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka twamenya gũtirĩ ũturagĩirwo akahoya thĩna. Mwathani atuonekanĩrĩre. Arĩa matũnyũrũragia twatwarire ciana ndĩ no makona tũgĩkenerera thũmbĩ mĩciĩ itũ. Mwathani atuonekanĩrĩre. Arĩa matũthekagĩra ũmũthĩ nĩo makona tũthiĩte mbere. Mwathani atuonekanĩre nĩguo. Na tondũ wa mũrathani arire ciaca cia bũrũri, niĩ ndirĩ mũteti, nĩ kwaria njaragĩria andũ. No